Muingi kaunti-ini ya Nyandarua ni utanyitwo kugunĩka na waki wa barabara njerũ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mbere ya mbura ya kĩmera yambĩrĩirie. Kũringana na mũtabarĩri wĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra kaunti-inĩ ĩno Samuel Ndung'u, barabara iria thũku thĩinĩ wa icigo ciothe ithano onacio nĩ igũkorwo igĩcokererio nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahota kumĩria magetha mao. Angĩkorwo he contractor no ũgũthiĩ akore barabara nĩme waka officer ũrĩa wĩria ground ĩyo andĩke riboti ĩyo amĩrehe nĩguo mbeca icio ciarĩmĩte itwarwo handũ hangĩ. Barabara cia kilomita 6,000 nĩ cirĩga kũhingũrwo, thirikari ĩno ĩkĩranĩra atĩ ene kandarathi marĩrĩhagwo kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte. Ithuĩ tũhana thirikari ĩno tũtigwĩtĩkĩra atĩ barabara yothe ĩhutĩtio nĩ matinga maitũ makenja magatiga mathondeka atĩ contractor agũka tondũ nĩ aheo LPO oke anjĩrie gũita mahiga na ũkinyanga acoke ateng'ere harĩa auge arĩhwo. Mwena-inĩ wao aikari nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa waki wa barabara ihinda-inĩ rĩrĩa kũrĩ na riũa, magĩtarĩria atĩ ikĩro ciacio igũkorwo irĩ cia igũrũ ikĩringithanio na iria ikoretwo igĩakwo hĩndĩ ya mbura. Bara ĩno ĩrahanaga tarĩ mũgũnda, ona mũndũ arathiaga na nguo igĩrĩ nĩguo ĩrĩa ĩgũthiĩ hakĩtwo gĩko nĩ mĩcege na takataka iria irarĩ bara, akinya ningĩ agacenjia na marathiaga nginya na ngamu. Hamwe na ũguo no meranĩire kũnyitanĩra na thirikari hamwe na ene kandarathi nĩguo gũtigĩrĩra waki wa barabara nĩ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩ maitho nĩgetha contractor ũrĩa ũkũheo wĩra wa gũthondeka barabara ĩno amenye ithuĩ twĩ ta aikari a rũriĩ nĩ tũgũikara tũrangĩrĩte indo citũ barabara ĩno ĩthondekwo ũrĩa yagĩrĩire kũringana na ũrĩa kaunti ĩheanĩte indo. Twĩ maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.